Nĩ mũthenya wa gatano mweri wa 10 mwaka wa 2017 nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Michael Njenga na tũrĩa tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na ũmũthĩ no tũgũthiĩ tũkĩrutaga mũigua na mahira njamba ya wĩra. Ĩĩ, na thakame. Na thakame. No nginya thakame ĩriuma na tũkĩhingũra tũroiga atĩrĩrĩ Michael. Ĩĩ. Andũ makĩria ma 1 million kuma Tharaka Nithi, Meru, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Laikipia na Nakuru matiaumĩrire gũikia kura. Ũkĩũragia kĩũria gĩake kĩa MCA mbeca cia kaunti, ũrakĩũria atĩa wera president eke atĩa kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa itĩ ndũmĩrire gũikia kura? Ona angĩkorwo ndũmĩire gũikia kura, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkanokĩra mũthenya ona ũrĩkũ uge bara ti njake. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra uge mũtirĩ na maĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra uge kabara kau kanyu ka mũbutĩti kena ndoro. In fact, ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ona hanini thĩinĩ wa kaunti ĩyo yanyu. Ũbatiĩ gũkira. Ũkire ki. Na ũikare wĩ mũndũ mũconoku. Ona nĩkũbatiĩ kũũragia atĩrĩrĩ, no gaikia kura no ũtagaikia mbeca icio. Tarĩu tweragwo ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ ballot yumaga ciringi 2000. Ti kaba tũgĩcĩbu mbeca ta ici ũgĩkĩmũtupũra 2000 na mirioni rĩ oya cigana? Hey. Ĩtimũrangi ũngĩaka bara ĩrĩa ya gũthiĩ Mwĩmuto. Ta rĩu ingĩgĩkĩra kĩrĩa hau Mwĩmuto gũthiĩ ũguo nginya wa Ngigĩ Ĩni. Na ĩthiĩ ũguo ĩhanĩte kũnyitithania nginya Kĩbiko, gũthiĩ na kũu Kĩbiko. Ĩni. Cio mbeca nyingĩ mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ngũĩ iria tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa universities citũ. Tũtanamba kwaria ũhoro wa ngũĩ icio, kenyambe gũkinyĩrie ngeithi. Kwĩra ngeithi. Ngeithi ndĩrerirwo ici ingĩaga gũkinyia. Ĩ, no ti cia mbara? Aca. Ĩrũrandetira. Ĩhĩ. Ĩ, okay. Na ndĩrerwo nĩ ũraruta wĩra mwega. Oh, thank you. Mũtumia ũgwĩtwo Naomi Njeri na Elizabeth Wambui, aya erĩ nĩ sisters cia Dr. SK Macharia. Oh, ndamageithi. Nĩ raĩ birthday ya ndagĩtarĩ ira. Oh, the professor nĩ aranjĩrire ndarigwo atĩ ĩkaĩ kũrathiaga atĩa. Njamba ya wĩra ndĩnahenerio. No ũrĩa rĩngĩ no nĩ ndikĩũĩ keki nĩ gũgũkinya. Nĩ wageithirio mũthuri wĩtagwo Mũrĩithi wa Kang'ara na aranjĩra nĩ ekũrehe gavana Anne Waigũrũ. Nĩ tũ ĩĩ. Anne Tũgũkena. Waigũrũ. Tũgũkena. Tũgũkena. Na ndamũtũma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Tony. Ĩĩ, koguo kansura Kang'ara, ndakinyia ngeithi ciaku kũrĩ Michael. Nĩ ndaciamũkĩra. Na nĩ ndakũrandũra ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ Tony, ndikũrĩkia rĩu rĩngĩ. Bas. Mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ngũĩ iria tũkoretwo twĩ nacio thĩinĩ wa universities citũ. Na kaũndũ ka magegania nĩ atĩ kũratuĩka atĩ university ya Nairobi ona ĩkĩingataga arutwo ĩrara na overdraft. Aruti a wĩra nginya ma universities kũu matiarĩhe, atĩ na mweri wa 8 marĩhirwo marĩa cerere, atĩ arutwo matithomete kuma January. No atĩ kĩrarĩ ingiuga atĩa, nĩ kĩgwatio. Ona makĩingataga arutwo nĩ marethaga kĩgwatio. Kũratuĩka atĩ maingata ciana nĩ marahũmũkire, na no tũgwĩta management haha ya university ya Nairobi koguo nĩ mũratuona mwĩna thitango nyingĩ mũno, no nyende mũke Kĩmũrĩ. Angĩkorwo nĩ kĩgwatio rĩ, ningĩ kĩũria kĩrĩa kĩroka thĩinĩ wa meciria nĩ rĩrĩ: kwa gũkorwo o students yo acio he maretirwo nĩ thukuru ĩramera kĩ mwaki nĩguo tũmũingate. Kũratuĩka kwĩna kahũthĩra cia nginyanĩrio nĩguo tũmahe mweke wa gũka gwĩthitũra. O mwaka nĩ gũkoragwo na kĩndũ 50 million iheagwo nĩ ũndũ wa heho ta student affairs, na atĩ ta gũkoragwo kwĩna ũnyitanĩri na university harĩa andũ amwe marĩ thĩinĩ wa ũtongoria na tũbeca tũu. Nĩrona kwĩna ũhoro Mũnene. Rĩu no twende angĩkorwo maratwĩrorera mũrĩgĩũka Kĩmũrĩ mũcokie thitango icio, tondũ public nĩ public university, ti private. Ĩsustainagwo na mbeca cia mũingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Carrington Heho. Carrington Heho nĩ mũrutwo thĩinĩ wa university ya Nairobi agĩka nĩ civil engineering. Geithia erori a Kĩmũrĩ Inooro TV. Aya, mũrĩega eroreri a Kĩmũrĩ, marĩtwa nĩ Carrington, o toguo mwaigua ndĩ mũrutwo civil engineering mwaka wa mũico. Na mũno ndĩ na ngeithi ciaku. Kuma itũra rĩtagwo Njirũ. Na mũthuri wĩtagwo Ndĩritũ na njĩra ona nĩ ndagũkinyia ngeithi ngacoke itũra. Na ũngĩ wĩtagwo Julius Mĩrara. Na nĩ marerorera Kĩmũrĩ. Marerorera Kĩmũrĩ. Koguo Kĩmũrĩ nĩ gĩkinyaga Njirũ. Mũno mũno mũno. Na kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Njirũ. Njirũ. Nĩ mũrĩ hihi mũndũ wĩtagwo Karago kwanyu? No akorwo ndimũĩ na rĩtwa. Wanaigua heho no nginya he Karago hau. Gĩtuĩka ta rĩu ũkĩigua tuta. No nginya ũmenye harĩa arongo ti harĩ andũ ao. Ningĩ twĩna Wanjirũ wa Mwangi kuma Technical University. Technical University nĩyo twamĩũĩ tene ta Kenya Poly. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi na ndĩ mũtongoria wa arutwo kũrĩa Technical University, nĩ ni mũiki kĩgĩna wa thukuru ĩyo. No nani ndĩna ngeithi cia andũ a kuma kũrĩa Kĩharũ kwa mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ marerorera, nĩ marona. Nĩ mwanake mũnini. Gwatuĩka Gĩkũyũ-inĩ nĩ inyua kerĩ. Kuma kũrĩ mwanake ũrĩa wa mĩaka 24 kũrĩa Meru. Nĩ ithuĩ akerĩ. Nĩ ithuĩ akerĩ. Nĩ tũrahe njamba njĩthĩ kanya ga gũtongoria bũrũri. Technical University nĩ mũtwĩroragĩra Kĩmũrĩ? Nĩ tũmwĩroragĩra. Na kwĩna arutwo kũu marerorera bado. Na inyuĩ mũtikĩrĩ aingate? Aca, ithuĩ tũtirĩ aingate. Tũtirĩ aingate. Na nĩ mwagomire? Mũthenya ũcio kwarĩ na demonstrations Nairobi University, ona Technical University kwarĩ ona demonstrations. Mũkĩenda Babu arekererio? Ti andũ othe ma demonstrataga. It was just a section. Mendaga Babu areleaswo. Koguo ndiarĩ participation ya mũndũ wothe. Just a few people. Kaĩ Babu ararĩ wa Technical University? Ũrĩa gwĩkĩte rĩ, siasa cia national politics rĩ, nĩ ciũkĩte cikaingĩra ma university-inĩ maitũ. Ona ndũgakĩre. Rĩu nĩ hĩndĩ woka. Ũkĩte wega mũno ona ndũgakĩrie. Ningĩ tũrĩ na njamba ya wĩra. Ndaigua atĩ ũraoparĩtĩra gũkũ Nairobi na Naikuru. Tuta Richard, karibu sana. Na kũratuĩka atĩ thikũ ici ndũngĩmũkuhĩrĩria nĩ ũkũringwo kahaco. Nĩ ũkũringwo kahaco. Kana ũkinywo kĩara kĩrĩa kĩa kana ũkinywo ndutu. Ũkinywo. Tuta karibu sana. Nguga money has been poured. Tutanish your name. Yeah, tutanish my name. Nĩ ngũkĩamba gũkĩgeithia eroreri othe a Kĩmũrĩ. Na ngĩtuge gwitũ Rongonot tũtirĩ na thĩna, no tũnyitĩrĩire kĩrĩma gĩtigatuthũke. Tondũ nĩwamenya kĩngĩtuthũka gĩtuthũkagĩra arĩa me kũraya. Nũgũ nĩ ciacokire gĩthaka? Nũgũ nĩ tũracicokia no ithiaga ningĩ igacoka. Tene ihũtĩte mũno. Ciahũta ikaimĩra. Ciaga maĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ ikaimĩra. Ciaga irio igoka kũhoya irio bara-inĩ. Nũgũ cia kwanyu nĩ irĩaga nginya mĩgate? Citũ nĩ ciamenyerire, ti ta ciana kũrĩa kwanyu. Karibu sana Michael. Mũthuri ũyũ nake arĩ University ya Nairobi. Na twamwĩta tondũ nake nĩ ũndũ wa security. Tondũ rĩrĩa waneana ciana ciaku thĩinĩ wa university kana ona mathukuru matiganĩte, nĩwendaga mwana waku akorwo ena ũgitĩri. Mike. Nĩma mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ngũĩ cia arutwo kũrĩa gũgwĩtwo university, na nĩ university cigana ũna tũkoretwo tũkĩona makĩoya mathĩgĩ, no university ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona ĩkuĩte mbũri ta tha nĩ university ya Nairobi. Nakuo gũkũ tũkaigua atĩ kaingĩ kaingĩ arutwo nĩ tũraiguire mũthenya ũngĩ mũnene ũmwe wao wa heho akiuga onao nĩ marenda bare minimums, na makauga bare minimums yao nĩ irĩkũ? At unreducible angando. Na nona no ciugo iria iragwetwo nĩ ciama, nĩ ciama ikagwetwo nĩ arutwo. Na nĩho ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, harĩa tũgwĩkĩire gakomo rĩ, atĩ inyuĩ mwĩ students nĩ mũrahũthĩrwo ũru nĩ politicians, ateti magoka makamũtheca cindano, gatuĩka rĩu inyuĩ mũrĩthia barabara mũgĩakagia mĩaki thami-inĩ, no hatirĩ ũndũ wanyu mũrarũĩrĩra, mũrarũĩra ũndũ ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Ta rĩu Michael Njenga, ingĩkũria rĩ, Technical University rĩ, nĩ ma demonstratire Makiugaga atĩ Babu should be released. Babu ndarĩ akorwo e mũrutwo wa Technical University. Na hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũ demonstrate rĩ, borithi nĩ ciokire. Na harĩ demonstration icio rĩ, nĩ mathiaga makahinga mabarabara, ĩtiguo? No rĩu rĩ, barabara ici ciahingwo rĩ, nĩ rĩtwa rĩa kĩ rĩrathũkio? Nĩ rĩa university. Na arutwo aya me university rĩ, nĩ makarĩkia thukuru mathiĩ magethe wĩra. Na nĩ ndĩraririkana he mwaka Technical University ya demonstratete na magĩthiĩ magĩthũkangia rori ya Coca-Cola, na kuma hĩndĩ ĩyo Coca-Cola makiuga matikandĩka students kuma Technical University. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu ũngĩyũria rĩ, mũrutwo arathiĩ barabara kũ demonstrate nĩ ũndũ wa Babu nĩkĩ? Na Babu ti mũndũ wa ti Na ti wa cukuru ti ĩyo. Wa cukuru ĩyo. Ukaga kĩrĩa, ukaga reason ya gũthiĩ gũ participate demonstration-inĩ icio. Arabu rĩ, ũrĩa hekaga rĩ, magũthiĩ barabara mambĩrĩrie kuga, "We want tear gas." Maiga, "We want tear gas" rĩ, rĩu rĩ, nĩ hetĩkĩrĩtio nĩ watho andũ kũ demonstrate. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Picketing. It's allowed. No rĩu rĩ, no nginya mũkorwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ kũ demonstrate. Na mwathiĩ kũ demonstrate rĩ, mwathiĩ kwĩra borithi, "We want tear gas" rĩ, mũcoke mwambĩrĩrie kũmaikĩria mahiga rĩ, borithi ĩthe mũndũ nĩ ũkũrũgama hau weterere gũikĩria ihiga ũrũgamĩte o hau? Aca, no nginya maretaliate. Na rĩu rĩ, at times Technical University ũrĩa kwa happenire ti ta Nairobi University, tondũ Nairobi University rĩ, borithi nĩ maingĩrire hostels na makĩhũra andũ, which is not good at all, at all, at all. Ta twĩre maũndũ marĩa mũraigua mekĩkire thĩinĩ wa University ya Nairobi. Harĩ university-inĩ ya Nairobi rĩ, it Na is mũno- alleged. Na mũno ta airĩtu. Airĩtu rĩ, he airĩtu gwatuĩkire angĩ nĩ manyitwo kĩa hinya, which is very painful for a parent. Ũtwarĩte mũirĩtu waku cukuru athi agathome, ũgacoka ũkaigua atĩ mũirĩtu waku nĩ anyitwo kĩa hinya. Na university ĩno rĩ, nĩyo yagĩrĩirwo kũ protect mũirĩtu ũyũ. Na ona borithi ici irarehwo rĩ, magĩrĩirwo kũ protect, they are brought in kũ protect rĩngĩ arĩa matara demonstrate, ĩtiguo? No rĩu rĩ, some take advantage, not all, tondũ nĩ tũĩ kwĩna borithi mena integrity na matangĩka maũndũ Kwĩna angĩ criminal element. Na kwĩna criminal element, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ organization ĩkoragwo 100% good. No nginya gũkorwo kwĩna tũthĩna kũu thĩinĩ, na rĩu ũgakora kwĩna andũ amwe mena ill intentions thĩinĩ wa kĩrĩa gĩa borithi. Ũgathiĩ ũkanyita mũirĩtu kĩa hinya, na nĩ ruo mũno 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 harĩ mũciari. Ũtwarĩte Ona harĩ mũirĩtu we mwene. Ĩ, ona harĩ mũirĩtu, ona ithuĩ tũrĩ airĩtu rĩ, kũigua atĩ mũirĩtu nĩ anyitirwo kĩa hinya university-inĩ, Nĩ ũkeyũria strangers. atĩrĩrĩ, how are we protected by this law? Angĩkorwo law ĩno twĩ nayo nĩyo ĩroka gũtũgĩra hostels-inĩ citũ na tũkanyitwo kĩa hinya, hĩndĩ ĩyo we ndũkũ demonstrataga handũ, kwĩna arĩa makũ demonstrataga na rĩngĩ ma engage na borithi na mahũrwo. No rĩu mũirĩtu ũcio wĩ hostel aragĩrwo wake. Amba ũrũgame oro ũguo, Maiko, he kaũndũ ngwendaga kũũria Wanjiru, no reke tũrie Carrington heho atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Babu mwagomagĩra rĩ, woka barabara ĩyo hau KBC ĩtagwo atĩa bara ĩyo, tondũ nĩ mũmĩũĩ mũno, tondũ hena Graduation Square mwena ũyũ, ĩyo bara mũmĩtaga atĩa? Ĩno harĩ thuku. Ĩno barabara. Harĩ thuku. Ĩ, Thuku. haya. Harĩ thuku kũrĩa ningĩ arĩa mekaga engineering anga na architecture, kana mũmĩtaga atĩa? ADD. ADD. Kũna kũndũ kuo maikagia mahiga, maikia bara ĩno ĩhaha gatagatĩ hakuhĩ ĩtagwo NK ha yuthi, he handũ andũ mathiaga kũrĩa tũirio. YMCA. Mwagaga gũikara thĩinĩ wa university nĩkĩ? Mwaigua nĩ mũgũcina, mwaigua ĩ mũrĩ arakaru kũu, handũ ha gũka thĩinĩ wa barabara? Na rĩrĩ, hĩndĩ mũingĩrire, maumire thĩinĩ wa barabara rĩ, gwathire atĩa rĩu nĩguo mũkinyĩte haha mũingatĩtwo? Ta tũhe karũgano kau. Ah, niĩ Maiko rĩ, mwena mũthuri wa njamba ya wĩra rĩ, ngwenda kuga kĩndũ kĩmwe. University of Nairobi ĩconstitutaga students more than 80,000. Andũ It's a community. It is a community ya andũ 80,000. Andũ arĩa marĩ bara rĩ, niĩ ona head count yakwa ngĩrora rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ndakĩroragĩra TV-inĩ rĩ, ona matingĩakinyirie andũ 500. Haha niho mahũthagĩra fallacy ya kĩamia kĩmwe ciamia ciamia ciothe. Na hau niho thĩna ũrĩa ona twamenyire nĩ kuma na demonstration. Exactly, tondũ wa kĩndũ kuona TV-inĩ. Tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Andũ acio 500 me bararĩ matira represent interest cia andũ arĩa aingĩ. University ĩna arutwo aingĩ mũno. Ta rĩu tũkĩũria 80,000 tondũ kwĩna campuses ingĩ ciĩ nja. Chemistry haha main campus hena arutwo aigana? Hau no tugire rĩrĩ ona tentatively ona rough estimate andũ arĩa meku matingĩnyihĩra 20,000. Okay. Atago no roga arutwo 500. Arutwo ta 500 nĩo marĩ bara Lower State House Road makĩdemonstrate. Andũ 500 rĩ matia representaga interest cia andũ arĩa aingĩ. Ũguo nĩguo nani ingĩcokia njuge. Haya, ũndũ ũhoro ũcio wa transpire kwahanaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maumĩrire bara. No niĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe, wa demonstrate nĩ gũkaga anti-riot police. Wĩra mũnene mũno wa anti-riot police nĩ gũkwel kũnina demonstration. Mũndũ ehera bararĩ atiga gũikia mahiga rĩ, wacoka wamũkorera kũrĩa uma nĩkĩ? Ta twĩre nĩ kũ borithi ciaingĩrire? Niĩ kwanza ngomaga hostel ĩtagwo Mamlaka. Mamlaka B. Just directly opposite to Fungamano. Kũu nĩ kũitonga ikoma. Na hall 10. Na hall 10. Mwena ũyũ wakwa rĩ, mwena ũyũ wakwa wa Mamlaka rĩ, nĩ akorwo nĩ nyamũ ici ciĩtagwo prefabs, prefabrications, tũnyũmba twĩho twa mbaũ. Icio probably ona cikoragwo ci cia first years. Ũngĩoka kwĩ senior students aya maikaraga Mamlaka A na Mamlaka B. Kĩndũ kĩrĩa kĩho, first year oka thukuru ona matianinĩte wiki ta igĩrĩ. Ona mũgomo nĩ wanjĩrĩria oe kũrĩra gwake rumu. Arĩa twĩho kahinda kanene rĩ, nĩ tũĩ wona nĩ moka ndũkameterere, werũga ume wĩtagwo kĩguoya wĩ nja. Ũrĩ munye? Na wona ihiga ũikarere guoko. Wĩthare. Reke njuge atĩrĩrĩ, hena andũ ona scale marĩ very peaceful, marĩ hostel-inĩ ciao. Ona matamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona matiamenyaga. Na mũno nginya nĩ acio first years. Mwana ũcio rĩ, hostels cia airĩtu na imwana? Aca, mwana ũcio wa Mamlaka nĩ cia imwana. Okay. Cia airĩtu cia bit further hanini. No kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ, maingĩrio prefabrication icio, makĩbunja mĩrango, makĩruta first years. Nĩ ũraigua mahũragĩrĩria kanista ta 6 cia tear gas thĩinĩ wa rumu ĩmwe. So ũgatuĩka forced out. Wauma nja ũgakorana. Ũgacimũkwo out. Ũgacimũkwo out. Wauma nja rĩ ũgakorana nao. Ta ũrĩa mbĩa ĩrutagwo Kenya. Ĩni. Na kũrĩa nĩ wona thimbo nĩ iria. Nĩ iria hake maguta. Nĩ iria njega njega. Cia gũthĩa andũ wega. Ciana cikĩhũrwo. Thũng'wa. Thũng'wa biũ. Thũng'wa nginya mbaru. Na kĩongo. No kũratuĩka clip ĩno tũrona rĩ, kũringana na IPOA. IPOA maraugire no clip ĩmwe tu ya ma. Harĩa tũrona andũ manyitithĩtio matũ magĩkithio frog jumps kũrĩa ADD. Wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ici ingĩ nĩ cia tene. Ici ingĩ nĩ cia tene. Wacoka ũkorio atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũraiguĩkana mũndũ ũkĩte akauga ng'ania na ng'ania nĩo manyitirwo kĩa hinya. Otiso na ti borithi ndĩrarĩria atĩ tondũ tũkĩrutithanagia wĩra nao. No nĩ kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ, nyamũ ici tũrona clips tũrerwo nĩ cia tene, imwe nĩ cia tene. No o inyuĩ thĩinĩ wanyu tũtanoka he tuta atwĩre thigari ciĩtĩkĩrĩtio thaa cigana kũingĩra handũ ta hau. Thĩinĩ wanyu na o inyuĩ mwĩ students nĩ mũĩ atĩ gwĩ student waingĩrire kũu 2009 ta mũrutwo wĩtagwo Masese, he mũrutwo wĩtagwo Stitches, he mũrutwo arutwo igana ũna. Mũndũ ona babu ndararĩkirie aracoka rĩngĩ. Mũndũ ũyũ athamanagia na hostel ĩkĩhakwo rangi. Atĩ ona men in black kuga nĩkĩ? Katĩ kĩ mũrakorwo mũkaringwo thũng'o. Atĩ men in black matũraga kũu kwanyu ona nĩmo na marĩtwa. Reke twanjĩrĩrie kĩndũ kĩmwe ũrĩa njugire. Out of 20,000 students, ndũngĩkorwo ũkĩmenya students yothe. Nĩ ga society kanini. It is practically impossible ũmenye motives cia 20,000 students. Nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo securities office. Nĩ gĩkoragwo gĩkĩmenya aya nĩo ithũkia cia university. Moyagĩrwo ikinya rĩrĩkũ? Nĩ maingatagwo. Last time maingatirwo magĩthiĩ igoti-inĩ, magĩcokithio nĩ igoti thukuru. Aya matũire kũu. Matũire kũu since 2008, 2009. Na nĩ mathomaga? Nĩ mathomaga, angĩ me on 1000 academic days suspension. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thikũ iria cithomagwo ũtare thikũ ĩmwe ũmwe 1000. Cio nĩ mĩaka igana? Ũkĩ-excludaga public holiday, ũkĩ-excludaga weekends, ĩyo nĩ mĩaka hakuhĩ ĩna. Nĩ mĩaka ĩyo. Wanyita mũndũ ũcio akaheo probation ye no ndaraingatwo hostel, koguo waganu wake no arathiĩ na mbere naguo kũ. Andũ acio maigagwo nĩ administration, nĩ management ya thukuru? Nĩ ũĩ, nĩ ũĩ securities office nĩ ũĩ andũ aya, tondũ immediately nĩ moĩkaine. Immediately kwagomwo rĩ, on I think on 9th September nĩ manjĩrĩirie gũ questionwo, tondũ temperament ya politics nĩ yanjĩtie kũ infiltrate ĩkaingĩra university thĩinĩ. Koguo nĩ manjirie gwĩkwo earmarking, ĩkũmenyekana aya no marehe ngahĩha, aya no marehe ngahĩha. Late that last month, September, nĩ tũronire list yauma, nĩ matuĩka expelled. Immediately thutha wa mũgomo nĩguo maronire rĩu stand njega nĩ ya kũma expel. Nĩ ũyũ nĩguo twĩtaga scapegoat fallacy. Kũratuĩka mũbatiĩ university gũkorwo mwĩ apolitical. Apolitical. Na atĩ university ya Nairobi ĩrarani na overdraft. Exactly. Nĩ kuga atĩ ũguo? Ũguo nĩ kuga administration nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo. Nĩ hanu? Tondũ wa kĩndũ kĩmwe, last year hena report yaumire EACC kũrĩa kwa ungumania. Kũrĩa kwa ungumania ĩkiuga atĩrĩrĩ, University of Nairobi ĩongozetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mbithi, nĩyo ĩtuĩkĩte hub, ĩ mũciĩ wa ungumania, tondũ wa kĩndũ Nĩ kĩmamo. Ta rĩu ĩ ngũkũhe kĩrĩa kĩmwe, example ĩmwe. Hena chancellor wa University of Nairobi etagwo Vijora Tansi, ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ. Tũtimũigua. Mũtimũigua? Ũrĩa mũthũngũ? Ĩĩ, nĩ ndiũĩ kana nĩ mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ. Vijora Tansi rĩ, directly opposite to Nakumatt Lifestyle nĩ akoragwo na Ratansi Trust Building. Nĩtwamĩona. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ office University of Nairobi Towers, no thukuru nĩ ĩracoka ĩkaruta mbeca ingĩ kũmũrĩhĩra wabici kũu Vijora Tansi Trust Building. Ũcio ti ungumania igũrũ rĩ maitho ũguo? Kĩndũ kĩngĩ, irathi-inĩ citũ no ũngĩthiĩ, locker desk nĩ ciathũkire, no wathiĩ gwĩ chairperson wa faculty yanyu, wamwĩra kũu desk citũ nĩ ciathũkire, akwĩraga nĩ ũrĩ wanyona hau ngĩcirũkia. Is it true that University ya Nairobi nĩ ĩrahotirwo nĩ University ya Laikipia? Te mathomo manyu methĩ ya Laikipia University, na to ũguo ngũkũria kĩũria kĩngĩ wacokia kĩu. Aya, niĩ ũrĩa njũĩ rĩ, ũkĩmerit university rĩ, he maũndũ maingĩ mũno ũroraga. University of Nairobi ndĩngĩkĩrĩka tondũ wa kĩndũ gĩtagwo the Alumni Society, atuta me haha. Rĩu ũngĩkĩrora nginya thirikari-inĩ ĩconstitutĩte andũ aigana aingĩ rĩ, aingĩ nĩ arĩa me University of Nairobi. That was then. Na icio nĩcio measures iria cihũthĩkaga. Ndĩrona tuta nĩ aramba, he ũndũ ũrambamba tuta. Na atĩ nĩ mũico nĩ mũthomete mwaka ũyũ kwatuĩka mwĩra gũthoma January. Okay, mwaka ũyũ nĩ ma ndingĩregana na hau. Mũtirĩ na mũtithomete. Mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo na breaks nyingĩ mũno, tũgacoka tũkaingatwo, tũgacoka tũkaingatwo. Kwanza twaingatirwo mũgomo witũ, tũgĩcoka arimũ nao maroya mathĩgĩ. Koguo rĩ, ngarĩ yakunya ta nyina rĩ, thĩna ũkĩrĩha. Ya kĩũrio. Tuta, no igua kũrĩa warĩ of Nairobi. Yes. Na gũtuĩkaga atĩ ũtathomete university. Ndũrĩ wathiĩ university. Ndwĩrĩga gũthiĩ university. Hau nĩ ndarega. No kũigua tũiguaga. Kwĩragwo Hau nĩ kũigua no nĩ ndaregana kwĩragwo naho. atĩrĩrĩ, ona ũgũthiĩ ũthome university iria ingĩ, tũciĩtaga people's homesteads. Aca. Tondũ nĩ ũkũigua nĩgetwo marĩtwa Aca. ma andũ. In fact, ona ũngĩrora university ingĩ thĩinĩ wa Africa rĩ, cinĩmĩtwo after the worst dictators in Africa. Koguo ndũngĩthiĩ uge ta rĩu atĩ nĩũrathoma Kamuzu Banda University, nĩũrathoma ingĩ itekwenda kũgweta, tondũ tũciĩtaga people's homesteads. So njĩraga mũndũ ũngĩthoma ona uge degree yaku ya mbere nĩ ũthomeire kũu, geria ona ũhĩtũkĩre, ũhĩtũkĩre tu University of Nairobi ka diploma. Na arĩ ga certificate. Na arĩ ona ga certificate ugage nĩ warĩ university. Aca, hau nĩ ngũregana naho. Standard cia university. Nĩ kwendwo wambe withdraw. The University of Nairobi ĩtagwo the University of Nairobi. Na Na kuga nĩ yurĩirwo rĩ, ti kuga nĩ yatuĩka nyau. Ndũkanaige atĩ tondũ mũrũthi nĩ wairĩrwo uge nĩ yatuĩka nyamũ. Ona ĩkiuragĩrwo ũguo iurĩirwo rĩ, no mũrũthi. Na he maũndũ the bare minimum ĩrĩa university ya Nairobi ĩtangĩthiĩ thĩ. Standard ya gĩthomo University of Nairobi ndĩngĩthiĩ thĩ. Na nĩyo ũririkanaga nĩcio university iria cia mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ũramenya ona thaa ici he university thĩinĩ wa Kenya ũngĩtwara mwana waku gũthoma engineering ndangĩrecognizwo nĩ Institute of Engineers. Na ndikwenda kũgweta nĩ ĩrĩkũ. Engineer haha nĩ acio igĩrĩ. Nĩ ũretĩkania na ũguo? Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũgraduate ona marerirwo rĩu nĩ macoke for another 6 months. Already nĩ ũgraduatĩte na ũkarĩkia na wĩna degree ya engineering, no Institute of Engineering yagĩrĩirwo kũregistria engineers makarega kũrecognize. Na rĩu mareranire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ kũrĩa ndutaga wĩra ndĩ mwandĩki wa andũ. Na moka interview rĩ, wona ũyũ nĩ engineering yumĩte university ĩna rĩ, ũkamũria nĩkĩ ũtatuĩkĩte registered. Agakwĩra ĩhĩ, twerirwo nĩ institute ĩrĩa registaga engineers atĩ thukuru itũ yanjirie degree ya engineering ĩtarĩ na ũhoti mũiganĩru. Koguo rĩu maraiguanire atĩ no nginyagia mũndũ acoke university nĩ ũrĩkĩtie no nĩ ũrerwo ũcoke mĩeri ĩngĩ ĩigana O kũu kana Nairobi? O kũu rĩu nĩgetha wongererwo unit ingĩ ũtathomire. Koguo ona turĩirwo ũguo ũraiga turĩirwo rĩ, tũtinatuĩka nyau. Ndũĩ nĩ ũngĩakĩgweta. Nĩguo ndikũgweta tondũ nĩ ngwĩrwo nĩ ndĩrathũkĩria andũ rĩtwa. Ona Solo na nĩwe engineer witũ mũnene gũkũ wa mĩtambo aratwĩra nĩ ma. Ũguo nĩ ma, tondũ niĩ ngwĩraga ndingĩũka haha kuga in fact. Tondũ nĩ warega kuga nĩ. No nĩ warega kuga nĩ. Ndikuga, no nĩ ndakwĩra fact he university igĩrĩ. Ũguo mũndũ ũrenda gwĩka engineering nĩ wega atuĩrie. Nĩ wega atuĩrie ona to engineering, in fact ona nursing. He university andũ maragraduate na degree in nursing na kũratuĩkire no nginyagia mathiĩ mongerere unit ingĩ 10. Tondũ egũtheca irĩndĩ. Tondũ ĩgathiĩ ĩkarorwo curriculum na ĩgathiĩ ĩkarorwo atĩ handũ ha nyama aratheca irĩndĩ. Kũratuĩkire mwĩ graduate no nĩ mũrarega kũheo certificate of nursing. Rĩu kũratuĩkire ningĩ macoke nĩgetha mathomithio, something that cannot happen at the University of Nairobi. Haya, mũrũthi ũyũ ũraria ũhoro waguo rĩ, naguo nĩ mũrũthi ũragĩtũmĩka ũru. Ona ĩtagwo the University of Nairobi. Harĩa harakinya nĩ hakinyĩte handũ rĩu ha kahĩndĩ merũka. Tondũ ũrĩa tũgũthiĩ angĩkorwo heho ũguo aratwĩra matiĩrĩga gũthoma, nĩ ũkĩmaanisha kũrĩa thukuru ĩracoka nĩ kũnene mũno. Atĩ warĩ mũrũthi Maiko, no rĩu ndũrĩ na magego, ona ũkĩmaganaga haha. Wambe ũmenye Ndĩritũ mwaka-inĩ wa 2000 Pope John atanakua nĩ athire Israel. Athiĩ Israel rĩ, Ayahudi makoretwo metĩkĩtie atĩ rĩrĩa mahũragwo hĩndĩ ya mbara ya kerĩ na ya mbere ya bũrũri rĩ, kanitha ndĩekire ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka kũmagitĩra. Pope amerire atĩrĩrĩ, I'm sorry for the wrong that was done by individuals in the name of the church. Koguo marĩa marekĩka University of Nairobi, ti University of Nairobi, the University of Nairobi ĩreka. Nĩ andũ erĩ atatũ mareka, no ti the University of Nairobi. Tondũ gũtirĩ handũ Senate ĩikarĩte thĩ ĩkera arutwo mathiĩ mũgomo. Ĩngĩtuĩka nĩ university, the University ya Nairobi ĩreka, angĩkorwo nĩ Senate ĩikarĩte thĩ ĩgetĩkĩra ungumania ta ũcio engineer araiga. Na ũmenye rĩu ta ungumania ũcio nĩ andũ erĩ kana atatũ mareka, no ti the University of Nairobi. Tondũ wĩra wa Senate nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa Senate, ũmenye Senate nĩyo the decision making organ ya running, day to day running of the university. Na nĩkĩo ũrona ona rĩrĩa kũrakinyire university nĩ ĩrenda kũhingwo rĩ, no nginyagia Senate ĩngĩraikarire thĩ na emergency nĩgetha ĩheane mũkana atĩ nĩ twahinga university. No ndikwenda kwaria icio, ndĩrenda kwaria ici iria ciĩ ũhoro wa ũgitĩri wa university. Hakinyaga ha ũkaigua atĩ rĩu mũthigari nĩ erwo ingĩrai. Ũmenye kuma rĩrĩa ithuĩ twarĩ university arutwo mangĩkire tondũ mũgomo ti hĩndĩ wanjia na tũtikuga atĩ nĩ ũgũthira. As long as gũgũkorwo na university no gũkoragwo na demonstration. Ĩyo no nginyagia reke ngwĩre, no nginyagia twambe twĩtĩkie atĩrĩrĩ, as long as ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, as long as amanyina maitũ megũthiĩ na mbere na gũciara, men will continue to fight. Na ũngĩenda mbara ithire thĩinĩ wa thĩ rĩ, then nĩ tũthiĩ twĩre manyina maitũ matigathiĩ na mbere na gũciara. So as long as kwĩna universities no kũrĩkoragwo na demonstration. No kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ demonstration na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ he demonstration na he ũmaramari. No nginyagia tũtigithanie maũndũ maya merĩ. He demonstration na he ũmaramari. Na borithi mokaga kũhũrana na ũmaramari thĩinĩ wa university. Thĩinĩ wa university. Kaĩ ĩtarĩ security? Rĩu kĩrĩa gĩkagwo rĩ, ithuĩ hĩndĩ itũ tũngĩekire maũndũ marĩa mangĩ mothe na kũu nja, borithi mokaga o gũtũcokia university. Mũcoke thĩinĩ. Mwaingĩra university nĩ mamenya nĩ mwacarenda na makera VC atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩ ndagũcokeria. Rĩu we me kũu thĩinĩ rĩ, ĩka ũrĩa ũkwenda nao. Na kũngĩgakinyĩrĩra atĩ borithi nĩ araingĩra university, ndokaga ta ũrĩa angĩingĩra kĩoro. No nginya he mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. Na nĩkĩo ũronire mũnene wa borithi akiuga atĩrĩrĩ, mangĩkaingĩra university rĩ, nĩ gwĩtwo metĩtwo. Na nĩkĩo ũraigua arutwo rĩu maranjirie kũnegena kwĩ vice chancellor, tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ vice chancellor nĩwe wametire maingĩre. Na ndametire atĩ university kwĩna crusade. Ndametire atĩ ũkai gũkũ kwĩna arutwo marahunjanĩria. Ametire akĩmera atĩrĩrĩ, ũkai tondũ gũkũ kwĩna kĩ? Kwĩna ngũĩ. Na we nĩ ũĩ borithi nĩ metĩkĩrĩtio handũ hothe hena ngũĩ, akorwo nĩ mũthigiti, akorwo nĩ kanitha, akorwo nĩ kũ, ona akorwo nĩ gwaku mũciĩ kwĩna ngũĩ, borithi nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho na matikwenda ona tiga kũheo rũtha. No rĩu nĩwaigua haha university nĩ merwo nĩ vice chancellor maingĩre. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, borithi maingĩra rĩ, borithi kũingĩra kwao rĩ, matingĩraga university ta ngayano njĩthĩ. He mũtaratara ũrĩa mabundithĩtio. Na nĩkĩo wonaga borithi magayũkanĩtio, he koburo, he sergeant, he inspector, he SSP gũthiĩ na igũrũ. Tondũ o mũndũ e kiwango ya borithi arĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra, nĩgetha borithi acio matingĩka ũndũ atamahete order. Ona rĩrĩa kwĩna ngũĩ ya demonstration, arĩa wonaga makuĩte mũcinga metagĩrĩra maheo order, makerwo atĩrĩrĩ, nĩ ndona Ndĩritũ harĩa, na Ndĩritũ ũcio rĩ nĩwe ndĩrona nĩwe mũnene wa andũ arĩkũ, wa andũ aya, na Ndĩritũ ũyũ rĩ ũrĩa huana rĩ tũtingĩmũrũgamia na thimbũ, nĩ ndĩrenda ũmũrathe, no ndũkamũrathe mũtwe, ndĩrenda ũmũrathe kũgũrũ. Ndũngĩagĩtũmĩra rĩtwa Ndĩritũ. Ona tear gas borithi ndagĩrĩirwo gũikia atahetwo order nĩ mũnene wake. Koguo maũndũ mau nĩmo magĩrĩirwo kũrorwo. Tutatamba ũrũgame hau ngũria atĩrĩrĩ, borithi aya maretwo na kũrĩa rĩ, nĩ marĩ meciria kana metwo no gũtoboka tondũ nĩ metwo? Nĩ mekaga ũtuĩria? Ĩ tondũ ta rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ, nĩguo professor ũyũ Mbithi etane rĩ, nĩ cukuru yacinagwo, nĩ atĩa kwarĩ nĩguo ete borithi rĩ? Borithi nĩ marĩ na ũgĩ mũiganu wa gũtua matua atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ twetwo kwĩna bata, kana metwo no gũtoboka na mĩũthĩ? Ũmenye Ndĩritũ mũndũ ndatũnganagwo nake akiuma mũgũnda akaheo uniform cia borithi. Ndigwĩciria kwanĩtĩka ũguo. He mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mũndũ angĩgatuĩka borithi. Ũgoka ũkaricruitwo, ũkahanyũka harĩa hanyu kĩharo, ũgatwarwo kĩganjo, ũgabundithio. Na maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ maũndũ borithi wothe wĩna uniform abundithĩtio. Na nĩoĩ borithi nĩ mabundithĩtio kĩndũ twĩtagwo kũhandle riot, crowd control. Na nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya tũrathiĩ kũhoria rĩ, tondũ ti kũrũa nao, nĩ kũhoria. Aya tũrathiĩ kũhoria rĩ, nĩ arutwo mena ũtiganu na mechanics a Grogoni. Tondũ ta rĩu mechanic ya kũrĩa kĩanda Grogoni ũmũthĩ mangĩgoma rĩ, he ũrĩa mekaga arutwo matangĩka. Koguo borithi nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ũtiganu wa arutwo magoma na ũtiganu wa mechanic a Grogoni. Na nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo kũdeal na arutwo angĩkorwo nĩ arutwo magoma. Na nĩkĩo moĩ atĩrĩrĩ, arutwo mangĩgoma tũmatindĩke maingĩre compound, nĩ twagĩrĩirwo gũtigana nao. Wa kerĩ, akorwo nĩ maingĩra, tondũ rĩu thĩna haha nĩ atĩrĩrĩ, Ona gũtuĩka mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ rĩ, thĩna rĩu to ũguo engineer aigire atĩrĩrĩ, gatagatĩ wa student ngiri 20 ngiri 35 nĩ student hakuhĩ 500 marĩ nja wa campus. Na nĩo marehire ngui. No ũngĩrora arĩa makorereirwo rĩngĩ matiamenyaga, ona angĩ makoragĩrwo matoĩ na nĩwona aya nĩ first year. First year omoĩ atĩrĩrĩ, ona matirĩ mamenya gwa kũrĩra. Ithuĩ nĩ twaikarĩte university tũkamenya atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa ngũĩ rĩ, nĩũĩ worĩra haha. He handũ ũngĩũrĩra ũĩ nĩ kũra ũkinye kĩndũ twĩtaga dead end, wĩkore nĩ rũthingo na borithi e thutha waku. Rĩu nĩho ndĩrageria kũria atĩrĩrĩ, tondũ mũborithi ũyũ Michael nawe nĩ njũĩ wĩ expert wa security, ndĩrenda kũria ta mũndũ wa kawaida, tondũ mwetwo rĩ, ĩndiguaga kũrĩ ũrĩa muoyaga njongorobe yaku borithi kana no gũtonya hũra borithi magĩrĩirwo o ũrĩa ũrĩka. Borithi magĩrĩirwo ũmenye rĩrĩa kwagĩa ngũĩ rĩ, to borithi a Central, ta rĩu akorwo nĩ kwagĩa ngũĩ University of Nairobi rĩ, to borithi a Central Police metagwo, nĩ gwĩtanagwo borithi kuma station iria ingĩ ciĩ hakuhĩ, Kamũkũnji, ũgetwo Kabete, angĩkorwo nĩ violence, akorwo nĩ violence, nĩgetha makorwo na ingĩ, tondũ rĩrĩa kwĩna ngũĩ ti kuga atĩrĩrĩ mĩkora yothe nĩ yaima kĩrĩa nĩ yaima street-inĩ. No nginyagia aya angĩ mathiĩ na mbere kũgitĩrwo Nairobi na gũkorwo na borithi aiganĩru a kũrũa na ngũĩ. Rĩu borithi makinya kĩrĩa magĩrĩirwo kwamba gwĩkwo, ndikuga nĩguo gwĩkagwo, no ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, mambaga kũheo kĩndũ gĩtagwo briefing. Na borithi ndangĩka ũndũ atekwĩrĩtwo ahũthĩre mũcinga, gũtirĩ ũrĩa borithi angĩhũthĩra mũcinga atekwĩrĩtwo aikie tear gas canister. Koguo ũrĩa wothe kũrekĩkire University of Nairobi, akorwo nĩ kũrekĩkire ũguo kũrerwo, tondũ kũringana na ũrĩa Michael araiga atĩrĩrĩ, he ũrĩa kũrekĩkire na he ingĩ ciongereirwo propaganda. Rĩu akorwo ũguo kũrekĩkire the University of Nairobi, ũguo kũrerwo nĩ ma, he maũndũ magĩrĩirwo gũtuĩrio. Commander ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩa maingĩrire university ĩyo nĩ agĩrĩirwo gwĩtwo orio atĩrĩrĩ, nĩa marĩ mwena wa mamlaka, tondũ gũtirĩ ũrĩa ũngĩkorwo commander na thigari ciaku cithiĩ mwena ũyũ na ndũĩ. No nginyagia ũrĩmera, na rĩrĩa wamera mathi mwena ũyũ rĩ, nĩ gũkoragwo ũkĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna koburu. Kwaga koburu rĩ, mũthigari ũrĩa senior most ũrĩa warĩ wa mbere kwandĩkwo nĩwe ũtuĩkaga rĩu commander. Koguo nĩ agĩrĩirwo kũmoria atĩrĩrĩ, arĩa marĩ mwena wa mamlaka kũu kũratuĩka gwĩkirwo ũguo gwĩkirwo rĩ, nĩa? Tũkũria atĩrĩrĩ, professor ĩta ũcio Mbithi, professor wanyu, rĩrĩa onire incident ĩno rĩ, e mũndũ CISO na mũndũ ũtũraga thĩinĩ wa university rĩ, arĩ na option ĩrĩkũ ya gwĩta borithi kana kũingata arutwo ũrĩa aracokire kũmaingata mũthenya wa ira, anga mũthenya wa ira? Niĩ ndathomire university ngĩka masters yakwa ya kerĩ, ndathomire hĩndĩ ya Professor Omore Magoha. Omore Magoha ũyũ ũrĩ wanekire ũcio ti mũthaki, na ũcio nginya nĩ angĩokire we mwene, tondũ haha kĩrĩa rĩ, si kĩrĩa haha mamlaka hau arĩa twacemanagia Kamũkũnji rĩ, hau nĩ hetanagwo kwahuhwo biringi ũmenye maũndũ nĩ mathũka. Na Magoha nĩ angĩokire nginya hau we mwene amwarĩrie hau. No ũyũ ndiũĩ kana nĩ guoya kana nĩ kĩ kana nĩ gwĩtigĩra arutwo. Koguo rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga ũkoria arutwo atĩrĩ, thĩna nĩ kĩ, no ũkamarĩria. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa merwo nĩ engineer ũyũ ekĩte rĩ, nginya nĩ arĩ guoya wa gũbĩcia arutwo. No tondũ no korwo Omore Magoha ndarĩ na ungumania ũcio, nĩkĩo abĩcaga arutwo. Ũmenye hĩndĩ itũ ngĩka master rĩu ya kerĩ rĩ, o mũrutwo nĩ twarĩhaga ngiri ya sonu. Ya sonu, ona rĩu Ũmenye ngiri ĩyo rĩ, ũtarĩ na student population yothe, o student arutĩte ngiri rĩ, icio nĩ mbeca cigana? Nĩ mirioni 50. Nĩ mirioni 80. Na nĩ 80. Rĩu no nginyagia ende gũ control sonu nĩgetha mbeca ta ici rĩ cioneke ũrĩa cigũthiĩ. Thĩna wa university one tũkĩraumaga borithi, no menya nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩraumu rwĩgĩ ona gacui rĩ, korwo gatinaima kwĩ nyina rĩ, gatingĩahurwo nĩ rwĩgĩ. No ũndũ ũyũ kũrerwo nginya airĩtu nĩ manyitirwo kĩa hinya ndĩritũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ ona tear gas yo nyene, ta rĩu ũngĩtara mũcinga warathũkia rĩ, nĩ gũtigagwo na kĩrĩa twĩtaga kĩrĩa cartridge. Na cartridge ĩyo rĩ no ĩhote gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ mũcinga ũrĩkũ ũrahũthĩrĩka. Wang'ania. Koguo canisters iria ciroyanĩirwo hau mamlaka rĩ nĩ ciagĩrĩirwo kwĩrana atĩrĩrĩ nĩ mũthigari ũrĩkũ waikirie, tondũ ũmenye thimbu ĩkĩheo mũthigari ona thimbu nĩ yandĩkagwo. No ndũĩ rĩu kĩronda kĩronda gĩtingĩkiuga nĩ thimbu ya Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũmũthĩ kũngĩka kĩũndũ rĩ thimbu ya borithi ĩtigwo rĩ thimbu ĩyo no ĩhote gũgũteithia atĩrĩrĩ nĩ borithi ũrĩkũ ũrarĩ nayo, tondũ thimbu rĩ ĩna serial number, mũcinga rĩ nĩ ũrĩ serial number, tear gas canister rĩ nĩ ũrĩ serial number, grenade rĩ nĩ ĩrĩ serial number, na ndĩheanagwo ta gatheri atĩ mũgũthiĩ mũtahe ũguo mũthiĩte. No nginyagia mũndũ ũkiuma station unless borithi rĩu marenda kuga atĩrĩrĩ rĩu harĩa hakinyĩte rĩ canisters na mũcinga na thimbu iheanagwo ta gĩtheri, tondũ ta rĩu canisters ĩyo yaiki kũratuĩkania icio arutwo maraiga nĩ kũratuĩkania gwaikirio mamlaka rĩ nĩ yagĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ borithi ũrĩkũ waikirie, tondũ yarorwo serial number rĩ nĩ kuoneka nĩ borithi ũrĩkũ waheirwo. Nĩ ũhoro heho njamba ĩno nĩrarĩrĩria borithi. Niĩ ndĩrenda kuga ũndũ ũmwe. Ndinarĩrĩria borithi. Kũndũ inyuothe mwanarererwo kwanakorwo na ngũkũ. Atĩ? Kũndũ inyuothe mwanarererwo kwanakorwo na ngũkũ. Oh, kũrĩa twanarererwo. Oh. Kĩroboto nĩ kĩnyuaga thakame ya ngũkũ o ta kĩihũ. No ndũngĩhũthĩra hinya wa kũingata kĩihũ kũingata kĩroboto no ũkĩũragire ngũkũ, tondũ ĩno nĩ ũkũmĩingata na thimbu. Kĩroboto nĩ ũrĩa kĩgũtha na nĩ kwarĩ justification ya professor gwĩta borithi. Hau ona nĩho rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ hengĩ na kĩndũ kĩmwe gĩtagwo leadership skills. Ũguo tu tarauga rĩ ona niĩ ngĩingĩra university ndakorire hĩndĩ ya magoha. Na hĩndĩ ya magoha reke ndĩmwĩre kĩndũ gĩkuo, ona property cia thukuru citianangagwo tondũ wa kĩndũ kĩmwe, we nĩamenyaga kwaria na students, nĩagũka amwĩre nĩkĩ thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ. Thaa ici nĩ tũrauga ona national platform nĩ mũratinda mũkiuga atĩrĩ nĩ gũkwenda dialogue, national conversation, nĩ tũikare thĩ twaranĩrie. No gĩkorwo ma university mũtikwenda gũthikĩrĩrio rĩ, last time hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha ndaugire kĩndũ kĩmwe, stakeholder mũnene wa mathomo nĩ mũrutwo. No angĩkorwo ũngĩka mogarũrũku maku rĩ ndũramũ involve rĩ, we nĩ kũrehe order ciaku. Kai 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 mũkĩrwo tondũ inyuĩ mũrĩ student rĩ nĩguo mũndũ atuĩke VC rĩ kai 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 kũheanagwo wĩra ũyũ ta atĩ ũka please atĩ ũyũ nĩ wa rũrĩrĩ ng'ania, ũyũ nĩ Saifo, kai kũheanagwo atĩ tondũ nĩ ũraigua ũkiuga o ũrĩa nake tutaroiga atĩ magoha ekuo na noguo nĩ ũramũgathĩrĩria. Hĩndĩ ya magoha ndĩritũ ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩaingĩrire university first year nĩ ũramenya within 4 calendar years nĩ umĩte university. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ university thaa ici rĩ rĩu nĩ twacokio hĩndĩ ĩrĩa ya thirikari ya KANU na Moi, rĩrĩa mũndũ aingĩraga university ũkanina mĩaka ona ĩnana ũtarĩ wa graduate nĩ ũndũ wa migomo. Rĩu ũmenye aya ũguo mainũka rĩ hingo ya Karl Marx, hĩndĩ ya Karl Marx na dialogue tondũ twarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũmenye thaa ici rĩ ũmenye rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ciana ici ciainũka rĩ mwana ũragĩrĩirwo kũ graduate mwaka-inĩ wa next year rĩu toyũ rĩu to rĩu ũka graduate akorwo nĩ engineer rĩ rĩu ũka graduate engineer you go for 5 years. Yeah, sure, 5 years. Rĩu 5 academic year rĩ ĩgũtuĩka 7 calendar year. Rĩu mwana waku ũretereire a graduate nĩgetha athiĩ ethe wĩra rĩ rĩu nĩongererwo mĩaka igana ĩrĩ. Ta rĩu acio nona nĩ first year no hĩndĩ maraingĩrire ona ti athomu magĩcoka rĩu makanjĩria harĩa matigĩrĩire. Rĩu mũndũ ũratanyaga atĩ nĩ aka graduate 2021 rĩu aka graduate 2022. Atĩrĩrĩ Wanjiru gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno stakeholder wa university nĩ mũrutwo nĩguo, no inyuĩ rĩ no inyuĩ mũgrupaga o inyuĩ no inyuĩ ta rĩu watwĩra we wĩ one of the leaders a university ya atĩ nĩwe minister wa finance, nĩwe minister wa finance kwao mũkĩagaga kwarĩria arĩa angĩ nĩkĩ? Ũrĩa hekaga rĩ students nĩ maragĩrio na maragĩrio nĩ rĩrĩ nĩ student leaders. Ũgakora okorwo thukuru ĩna student leaders rĩ rĩmwe nĩ tũgũthiĩ kũ demonstrate. Nĩ wonaga students makĩ demonstrate nĩ ũndũ wa HELB na ndũrĩ waigua university ĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũ demonstrate nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa HELB. Mathiaga magakinya Anniversary Towers na at the end of the day after 3-2 days rĩ ũgakora HELB nĩ ekwo atĩa nĩ yareleaswo. No ta rĩu rĩ ũgũkora university, University of Nairobi rĩ ona student leadership rĩ ndĩrĩ. Ũrĩa mekire nĩ kũ disbandwo SONU ya disbandirwo makĩheo caretaker government. Na caretaker government ĩno mahetwo rĩ, ti students mathurĩte, ona matiũĩ no. Matiũĩ arutwo aya mahetwo kĩrĩa ũtongoria ũcio nĩ atĩ Babu atĩ nowe mũnene na nowe MP wa Embakasi East. Nowe MP wa Embakasi East na nowe maroiga atĩ niwe mũnene wa na nĩkĩo ũrona amwe nĩkĩo mathire barabara acio ũraigua ti andũ othe matira represent interests cia andũ othe. They are serving their own selfish interest. Tondũ arĩ mũgũgĩthiĩ kũ demonstrate nĩ ũndũ wa mũndũ na nĩ MP ena biashara ĩrĩkũ na students affairs. No Wanjiru tondũ university ibatiĩ gũkorwo ciĩ apolitical, ibatiĩ gũkorwo ciĩ political. No gũtuĩka itĩ ici inyuĩ mũrũagĩra rĩ, mũkoragwo mũhirĩtwo nĩ ateti. Wakora NASA ĩna tũbeca ĩheanĩte ĩkarũgamia candidate ng'ania, wakora ta Jubilee ĩna candidate ya ng'ania, ũkaiguaga andũ makĩnyua njohi gũkũ marauga atĩrĩrĩ, we nĩ ũkĩũĩ twĩna mũrutwo harĩa ũrarũgama gĩtĩ KCA na no nginya tũkĩrũgamia mũndũ mĩkerenywa mũgakĩreherwo. Nĩ mĩkerenywa ũrĩa hekaga rĩ, aya tuge o mwena ũrĩa ũrĩ tondũ arĩ ona ithuĩ twĩ student leaders rĩ, o mũndũ ena mwena ũrĩa areka atĩa ara support ĩtiguo. No rĩu mwarehe siasa icio thĩinĩ wa thukuru rĩ, hena gathĩna tondũ arĩ rĩmwe rĩ, atongoria aya rĩ nĩ manyitaga mũndũ guoko. O ta ũrĩa we ũngĩkorwo ũgĩka kosi tuge ũreka engineering, ũkorwo hena engineer mũnene akũnyite guoko, noguo kĩrĩa siasa ikoragwo. Hakorwo hena mũtongoria wa kwanyu agakũnyita guoko tondũ ũrĩ o mũtongoria na nĩ arenda gwĩka atĩa kuona andũ a kwao rĩ magĩthiĩ na mbere. That is what happens. No rĩrĩ maũndũ mau magĩrĩirwo gũthirĩra na nja. Mwoka thukuru rĩ mũka discuss student affairs tondũ wathurirwo represent k interest ya students. Political parties irakĩbatara ta rĩu kũingĩrĩra ũhoro wa irio ĩtiguo na kana anake nĩ marĩceragĩra irĩtu. Kĩama political party irabatara na siasa cia university cia citirĩ na hau nĩho thĩna tondũ ũrakora university ciothe Wanjiru igayũkanĩte gatagatĩ-inĩ ka Jubilee na NASA, nĩguo ciagayũkanĩte gatagatĩ-inĩ ka Jubilee na CORD, ũcoke na thutha ODM na PNU 2007 noguo gũthia. Na ta rĩu njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Babu ndanyitirwo rĩ, University of Nairobi nĩ ĩngĩrĩ hinge? Aca, ndĩngĩrĩ hinge tondũ wa mbere matingĩa demonstrate. That means gũtirĩ students mangĩahũrirwo, gũtirĩ students mangĩanyitirwo kĩa hinya. At the end of the day university nĩ ĩngĩraran. But no, because siasa ici nĩ cingĩrĩte thukuru, ũgakora atĩ student leaders aya rĩ, tuge atĩrĩrĩ, rĩu Nairobi University matirĩ na kĩrĩa, matirĩ na student leaders rĩu mũciĩ rĩu ona me mũciĩ. No rĩu gwitũ ũgakora atĩ nĩrĩ nĩ iyo kwarĩ na nĩ ira kana iyo kwarĩ na demonstration yarĩ bange atĩ university student leaders rĩ nĩ magũtongoria university ciao kũ demonstrate nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũrirwo University of Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nũ ũratongoria? Nĩ Babu Owino. Babu Owino ena interest irĩkũ cia ma university maitũ? Nĩkĩ ararehe siasa cia kũu nja ma university-inĩ maitũ? Heho Babu akarĩkia degree arĩ mũtongoria thutha wa Zack actuarial science, agacoka rĩngĩ akaregister watho, na inyuĩ mũrĩ andũ very dormant mukamuthura rĩngĩ mũrĩ arĩ student leader wanyu, na gwatuĩka atĩ ĩrarĩ interest ya ũtongoria wa university we gũkorwo e hau nĩ ũndũ wa maũndũ financial nĩma na namũkirĩte andũ 80,000. Reke twanjĩrĩrie haha o ta ũrĩa ngwĩra na tutani ũyũ ũguo. Babu Owino rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire student leader rĩa mbere rĩ, arĩ mbere ya Zack Kinuthia. Hĩndĩ ĩyo ekaga course ya actuarial science haha Chiromo, akiuma hau akĩrĩkia agĩthiĩ kũrũgama Westlands agĩtamũrwo nĩ Wanyonyi, Kim Wanyonyi, nĩguo acokire university akĩ-enroll gwĩka law. Acoka rĩ, tondũ arĩ na ngumo ĩrĩa arĩ nayo hau mbere rĩ, nĩ acokire rita rĩa mbere. Katwĩre wega, Zack arĩ mbere kana arĩ thutha? Arĩ gatagatĩ-inĩ. Tondu wa regime igĩrĩ cia Babu Owino. Babu agĩthoma actual science agĩthiĩ kũrũgama Westland akĩgwa. Zaki akĩoya Kahinda gaka nĩko rĩu Zaki 2013 hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo Zack kĩrĩa student. Zaki akĩehera. Zaki Babu aroka. Babu aroka law school. Akĩoerera harĩa Zaki etigire. Rĩu mũndũ ũkĩrĩa ekire rĩ nĩ ahotire kũ amalgamate andũ aya metagwo goons. Hena andũ matũrĩte university na matiendaga kũrĩkia. Reason being ona nĩ ndiũĩ. Mũndũ nĩ stroke 05. Rĩu nĩ rika rĩa Kipchumba Murkomen. Ati ngiri 205 nĩguo ingĩrire. Na nginya thaa ici rĩ mũndũ ũcio ndarĩenda kũrĩkia thukuru. Umenye atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩngĩtũma tondũ ta rĩu rĩ one we ekũu rĩ e wĩra. E wĩra. Thĩinĩ wa university. Akĩrĩ wĩra na kĩrĩa mũndũ endaga rĩ nĩ wĩra. Gĩtoi. Yes. Mũndũ aikara university ndarathoma. Akĩrĩ wĩra. E wĩra wao. Andĩkirwo wĩra. No ta rĩu no ũngĩthiĩ halls of residence rĩ wone ũrĩa andũ acio maikaraga rĩ maragĩikara ona gũkĩra ũyũ ũroka gũthũkũma gũkũ Inooro. E wĩra. Rumu nginya nĩ aheirwo rumu ta rĩu rĩ Babu e university ona ndaikaraga kũ. E university nginya kũu arĩ na range already. Ena mbeca ena nginya ona ena mbeca gũkĩra lecture. Because Babu nĩ mũndũ tu ndoĩ e university. So rĩrĩa rĩu ekũu rĩ rĩu SONU hĩndĩ ĩyo ĩhuana kotu. Kotu rĩ ũiguaga ma secretary general maimaga kotu makua. Gũtirĩ secretary general in the history of trade union in this country wanarutwo. Na tondũ rĩrĩ nĩ ta kũruta pope thĩinĩ wa kanitha wa Gatholiki. Atĩ nĩ till death do us part. Yes. So mawatho ma SONU rĩ tondũ makiugĩte atĩrĩrĩ bata nĩ ũkorwo wĩ mũrutwo. Koguo nani ũmũthĩ ingĩcoka university njuge nĩ ndĩreka another degree rĩ no thurwo SONU. Tondũ watuĩka first year rĩ. Ndangĩtuĩka student. Ona nĩ maracenjirie watho act na ĩracainirwo about a month ago nĩ president. Tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna rĩu ta mau. Tondũ mbere ĩyo rĩ ingĩracokire university ona niĩ rĩ na nĩwamenya nĩ ndacoka ndĩna tũbeca kuona ngunu rĩ nĩ raithi ndĩmekĩre payroll na ndĩmarĩhe nĩ ngũthurwo na ndathurwo nĩ arutwo rĩ senate rĩ kana vice chancellor rĩ ndarĩ na rũtha rwa kũngiria. Koguo ona no njikare University of Nairobi mĩaka 20 ndĩrĩ o chairman wa SONU mbere ĩyo. No rĩu watho ũyũ president aracainire rĩ rĩu gũtirĩ mũndũ gũtingĩhotekeka. Ta rĩu rĩ last year rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ithurano cia SONU nĩ mũkũririkana mũndũ ũrĩa wendaga kũruta Babu Owino etagwo Mike Jacobs. Mike Jacobs. Mike Jacobs nginya nĩ assaultirwo nĩ Babu Owino na akĩnyitwo. Na no wanyitirwo haha celi ĩno ya kwambata na Kileleshwa akĩhũrwo na no waimanirie na kũnyitwo. Guns cia Babu Owino cirũgamĩte hau imũndũ nditũ we mũndũ njega na ciakora Mike Jacobs akĩfuel ngari hau cikĩmũhũra assaultirwo kamera-inĩ. Koguo student leader nĩ marĩ ngari njega mũno makĩheagwo nĩ university. Mũndũ ũragĩ we nĩ wauga haha wega mũno mũndũ ũragĩ control budget ya 8 million rĩ TMP ũcio ona ndakĩrĩ mũnene gũkĩra minister wa county ona budget cia minister wa county imwe citakinyĩte. Ũrenda gũtua kĩgĩna kĩrĩa wanjirwe nakĩo nakĩo nĩ kĩnene. Ũũ no tũtware ona nĩ tũtige kwaria cia cio rĩu nĩ twarie ũhoro wa kĩgĩna iria treasurer minister wa finance enacio haha. Ĩkwarita ta kwanyu budget yanyu ĩrĩnjagĩra kĩ? Gwitũ rĩ nĩ ũgũkora Technical University rĩ yarĩ a branch of Nairobi University rĩrĩa yarĩ Kenya Polytechnic. No kuma rĩrĩa yanyitire charter rĩ that was in 2013 nĩguo twakorirwo tũgĩthiĩ independent as a fully chartered university. Na kĩgĩna gitũ ithuĩ gĩtikinyĩte hau tondũ students aitũ rĩ budget ĩrĩa twekire nayo rĩ yarĩ ya 14,000 students. Ĩyo nĩyo ĩkorwo rĩu wake multiply na ngiri rĩ ĩyo nĩ ta kuga nĩ 14-15 million. No nĩ ũrakĩona no indo kĩgĩna kĩnini no mũkerenywa kĩgĩna kĩnini kĩo no rĩu rĩ na mũhũthĩrĩre wayo ĩtonginya ũrĩa gwĩkaga rĩ student union rĩ ĩranaga in such a way that mwathurwo rĩ nĩ mũgũthiĩ gũbanga budget. Na budget ĩyo rĩ ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ andũ atatũ. Nĩ hakoragwo na president wa university, nĩ hakoragwo na secretary general na nĩ hakoragwo na mũigi kĩgĩna rĩu finance. Andũ atatũ. Andũ atatũ. Na rĩu rĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũ misuse rĩ, the administration has to be party of it, tondũ they are also custodians to deal na the office of the dean na any requisition wa student affairs. Wa student affairs ona nĩ ithiaga kinya kwĩ VC. Koguo ciringi yothe nĩ akoragwo akĩmenya. Nĩ akoragwo akĩmenya nĩyo ima kĩgĩna-inĩ kĩanyu. Koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũ misuse nĩ arutwo rĩ, nĩ kũmaanisha even the university itself is party to it. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ students mangĩgĩthiĩ kũruta mbeca ĩtacainĩ ceki ĩtacainĩtwo nĩ deputy vice chancellor kana vice chancellor. Nĩ kũrĩ tũmĩcara twa mũico wa mweri kana ũringagwo kamũcara kaigana atĩa? Nĩ ngũkwĩra. Ndĩritũ ũmenye nginya ona ũrĩa atongoria a arutwo maikaraga. Ta rĩu ũngĩrora andũ ta secretary general wa SONU wika karumu karia menako na hau Lower State House. Hau Lower State House gakoragwo ke igũrũ. Ũgakora atĩ ona mũndũ nĩ akũgũranĩra hau. Ai, ĩkĩrĩ nyũmba nene. Ĩkĩrĩ nyũmba nene furnished wega biũ. Rĩu nĩkĩo ũngĩona mũndũ ndangĩenda gaturwa ta kau kamume. Ndũngĩenda gaturwa kau na ũkũingĩra nĩũigana nginya he abungwa matendaga kuma njera tondũ ekũu njera rĩ ena irio 3 meals in a day, nĩekũnyua gũcũrũ, nĩekũrĩa ranji na nĩekũrĩa hwainĩ, na nĩkĩo na maimaga ona nĩ mataroraga mbia nĩgetha manyitwo macoke. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩritũ niĩ ndĩrenda kwaria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrerirwo atĩ borithi nĩ marahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo excessive force. Na andũ othe nĩ ngũĩ kũndũ guothe, no kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, definition ya excessive force nĩ kĩĩ? Tondũ ta rĩu ona gũgĩkinya ira nĩ ũronire nginya Spain ũhoro ũyũ wa Catalan, Barcelona na Madrid, nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ borithi a Spain nĩ marahũthĩrire hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra. Ũmenye hinya wa borithi rĩ, na engineer nĩwe ndĩrĩ na thermometer ya gũthimwo. Ũkaiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ yakĩra 32 degrees, ũyũ nĩ hinya mũingĩ gũkĩra waringwo thũng'wa no waringwo. No kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, one, he andũ maraigire nĩ marahũrirwo, nĩ twagĩrĩirwo by now tũmenye atĩrĩrĩ nĩ arĩkũ. Wa kerĩ, nĩ kũratuĩka he airĩtu maranyitirwo kĩa hinya, na nĩ ndaiga waiga atĩ gũkinyanagia na ũmũthĩ gũtirĩ ũthiĩte akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maranyitirwo kĩa hinya. Rĩu nĩ ũkuona maũndũ maya maga ũira mũiganĩru rĩ, ona gũtuĩka nĩ kũrekekire rĩ, no kwagwo ũira rĩ, ũgũthiĩ ũguo kahora ũrĩre, na worĩra rĩ, wena gĩtũmi kĩiganĩru kĩa ũhoro ũcio gũgacokerwo rĩngĩ. Ta rĩu ndera tũikĩria tũka tũthathaũre ũhoro ũyũ, tondũ he ũndũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kĩhuria wa Ndorongo andĩkĩte kaũndũ karaihu we, no nĩ kaũndũ ndĩrona kabatiĩ gũkorwo gakĩarĩrĩrwo, na no tũgũcoka tũke tũkĩroraga mawoni manyu tondũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona ona mũndũ warĩ kuo 2013 agĩtwĩra, ndĩrona agĩtwĩra ũrĩa mahũthagĩrwo o nĩ students na student leaders gũkorwo magĩtwarithia mĩgomo na mbere. No nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngũĩ cia arutwo a university, na tũkorania ciũria nyingĩ. Kwĩna arutwo tũraigua atĩ maingĩrire 2005 na nginya ũmũthĩ ũyũ no mũrutwo. Conoka mũno tondũ rĩu ũcio nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa ũreka kũu. Na no ndĩracokire ndĩrerwo atĩ canteen nduka iria cikoragwo kũu, tuck shops iria ikoragwo kũu nĩ cia andũ fulani. Ũmenye kũu kwĩna kĩndũ twĩtaga he permanent student itekwaria ũhoro wacio nĩ ũndũ wa maũndũ ma thirikari, acio makoragwo kuo. Ona hĩndĩ ĩyo hĩndĩ itũ nĩ gwakoragwo na permanent student, no rĩu he arĩa acio rĩu tũraria ũhoro wao thaa ici atĩ o gwakinya nĩ kĩgeranio matireka na akadifa ndakenda kuma university. Na reke ngwĩre kaida nĩ gakinyu rĩu mũndũ akerwo atĩrĩrĩ ũngĩaga kũ graduate within this calendar year, within 5 calendar years, angĩkorwo kothi yaku yarĩ ya mĩaka ĩna ũkainũka. Nĩ twarĩkania. Haya, ke tũikĩrie. He mũndũ wandĩka nĩ ngũgũthomera. Rĩandĩko rĩandĩkwo haha igũrũ rĩgiĩ ũcio mũnene wanyu etagwo atĩa? Ratansi. Oh, Vijo Ratansi. Okay. Aya. Hena ndũmĩrĩri haha tũgũthoma ĩrahuha merori. Nĩ tũkũmĩthoma. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.